Oge na mwihoko ati Ngai no egwika undu. Mwathani arogocwo. We muiretu odirio ugicoka ugigua ningi ati ni arahikirie murata waku ndukamake gia na kirigiro gwe kundu gathie. Mwathani arogocwo. Ege ngwire kirigiriro ni toria wiguaga atiriri ati mundu uria wihokaga Ngai mundu ana kamuti keng'ang'iti no uria wihokaga Ngai ana muti muhande kando ya ruwe wikaraga wi mururu dacia mundu ucio ndane gutigwo mundu ucio ndamakaga ni gutiganirio mundu ucio ndamakaga ni guthina ni tondu ni akona kirigiriro o to uria mundu gwitu Daudi igaga ati tiga njirigagirira bururi waria mari muoyo ingire kuhoteka thikiriria wakwa ndukahoteke muthikiriria wakwa agie na hinya ne kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo no riringuka ringi kiu nikio kirigiriro. It doesn't matter nikio uragerera, it doesn't matter andu marona ni ukinyete mwico wegia na kirigiriro maundu ni megucenjia. Mwathani arogocwo. He nigo Njeri nima eke twire andu amage kirigiriro iyo ni ndumiriri kuma riu nginya istewege that urafatara kwirigirira Ngai ati ndurabatara undu ungi urabatara kumwihoka Ngai thiini wa pattern ino ina hope ni turario horo wayo ina irekaniro cia Ngai nicio promise ina kindu nikigiragia mundu uyu Ngai yeri kwina thina andu maragera na ngero andu aya mareita no thina niki mena kirigiro no merigirire ri magakinya handu makarimitira Ngai na kigo kiugaga ati Ngai ndahiugaga na Ngai ndaceragirwo oka hindire yagirire mundu ucio agakua ngoro o riria kirigiro giake kirorete kuhingio tamaka kirigiro ni kihingaga no kirigiro kikuhinga niki hari uri ukigite wakiga kwe Jesu wakiga kwe Jehova Ngai mano kirihinga hindi atware cukuru tweragia atiriri when you grow up goga tukage ni tondu kira ndachokire tikio ndugangati ndugangati ndagitari munene we goga tukate ndagitari munene yate ni gutuko tangia twikire ndagitari no na ndori watekirigiriro ni tondu ni kuri Ngai undu ria weho ni atiriri ni kuri nacio thu cia kirigiriro enema ni kuri thu cia kirigiriro thu ciukaga igashata dream ya mundu nacio iroto mathini wa ritwa ria Jesu ari othe maruaga na makenda kuhukia kirigiriro giaku marohuka thini wa ritwa ria Jesu amen gwaragia oro akire kitumaga kirigiriro gikinyanire ni kindu gigwitwo riri Njeri patience gukiririria Daudi arakiuga tiga njiregagirira bururi waria mari muo ingire kuhoteka nima Mwathani arogocwo na ningenaga ni ndandangi maikara kanitha-ini na matimakaga maigaga ni nguikara uthingu-ini tondu ni njui Ngai wakwa no agoka kwagora ndando ni agurwo kundu kwega muno nake onge waigire teithagio witeithĩtie agekora kundu kuru muno Njeri siria kundu kuga Ngai ateithagio witeithĩtie ri nikahengecaga andu ingi muno na gubatara harateithia uiye nduka-ini nigetha uge ni ati Ngai ateithagio witeithĩtie Njeri wone Ngai ni ikarie na wi muhonoku ati na wacoka na hunja urore wacata kirigiriro giaku waingira kirigiriro-ini kia mundu gweterera patient ukiririria niguo no tuthomere Aroma 5:4 nigetha tuigwe alright thini wa Aroma 5:4 Aroma 5 kamuharika 4 muthikiririe tutwarane oro wega ta wega kigo kia Ngai akiuga atiriri turathoma thini wa Aroma 5 kamuharika 4 na kwa kumiriria kuu gutumaga tugie na guo wikindiru ucio ugatuma tugie wa wirigiriro tuthomia ndu amenye riri maundu maria rigagirira ri andu ingi maiga matihingaga nie makaga we are moving one church from the other Njeri umuthi wathoma gaka ugeterera ugakura kangi tiko kana thina ni ndikarie kunjirigire ni gutekera ndiraga guteithika
Weno wina thina. Weno wina thina. Yes. Ata muthomere ringi nigetha tumenye uguo. Kigo kienge akiuga atiriri. Turathoma aroma ithano kamuhari ka inya. Gukumireria gutumaga tugie na gwikindiria. Na gukumireria ku. Gutuma tugie na gukindiria. Yes. Nigetha gukindiria ri. Ciiraniro iria Ngai atwirire ri. Yes. Na kio kirigiro kiria twina kio ri gikona mahinda ma kuhinga. Ati naguo wikindiru ucio ugatuma tugie na wirigiriro. Ino iguo haria ngukwirite. Kanitha-ini wakinya miaka 25 woiga Ngai ateithagia witeithitie maraiga witeithia gukindirika akindirika nikuga atiriri muti uyu watemwo ri mwino wambaga kuhoha na andu makona ta wathira niguo na muti uyu ninge hena kindu nguguteithia umuthi nikurabatara gwikwane we wigithuke muthemba uriku. Yes. Kwe metete mago na ndengeringuka. Kindu kikiviga korogi yakuira. Kiu kia hau. Niguo. No muti uria wina kindu gitagwo muoyo. Hindi ria wanungirirwo ni kindu gigwitwo muruki wa mai ni uringukaga ringi. Kirigiro kia muti ucio gugaciara gigakinyanira. Niguo. Nikuga atiriri. Muthikiriria wa kweterera Ngai. Muthikiriria wakwa ndukamake. Muthikiriria wakwa reke ngwire. Ngai ni atumanite na gwandu manjuke ngwire. Ugie na kirigiriro thiini wa Kristo. Na wagia na kirigiriro thiini wa Kristo ukindeirie. Egitete. Ukindeirie. Uge ta mundu ucio ritwo Daudi eriga ni gweterera ndetereire Jehova ngiriririe. Niguo. Na akagiuka akindeithura. Halo. Ni harabatarania gukinderia. Ni harabatara gukindirika we moyuthi we kundu kanitha-ini na ni utete kirigiriro tiga gute kirigiriro aza ndukendie kirigiriro giaku he mundu. Hallelujah. Amen. We wona wendia kirigiriro ni ukarira niguo wate kirigiriro ni ukarira tondu ni kuri na consequences ya gute kirigiriro niguo mwathani arogocu. Amen. Wow. Gia na kirigiriro ati unukuru wira waku ni ukinyite muthia mawira ucio ni ukuringuka ringi. Gia na kirigiriro unukuru mucio ucio waku wina mathina gia na kirigiriro wira ucio mucio ucio ni ukurugama ona kungikorwo wira-ini kwanyu kwina thina gia na kirigiriro ati Ngai no egwika undu niguo. Niĩ Njeri nĩ ngenaga nĩ ũndũ ũmwe nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie Ngai atĩ nĩ egwĩka ũndũ. Tera ũcio mũriganĩtie nake mũthikĩrĩria Ngai nĩ areka ũndũ. Angĩkorwo he kĩndũ erĩgagĩrĩra hena ũndũ Ngai egwĩka. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa gũkirĩrĩria. Thomera Thaburi 130 mũhari wa 5. Thaburi 130 mũhari wa 5. Yes. All right. Kigo kienge gakiuga atiriri turathoma thiini wa Thaburi 130 kana 130 muhari wa 5. Niguo. Nduire ojetereire Jehova. Nduire ojetereire Jehova. Ngoro yakwa ikamwetagirira. Njeri. Nduire jetagirira Jehova. Yes. Muthikiriria. Nduire jetagirira Jehova. Okay. Ngoro yakwa ikamwetagirira. Ngoro yakwa ikamwetagirira. Ngegirira uhoro uria anoiga. Ngegirira undu uria anoiga. Yes. Ciiraniro ciake ni cia tene na tene. Mwathani arogocwo. Ni na ameni. Wakorwo wina kirigiriro. Yes. Moria wiriragiria no kahinga. Wakorwo wina kirigiriro muthikiriria wakwa. Maundu maria wirigagirira mano makahinga. Mwathani arogocwo. Tathoma kamũraini kau kangĩ kau kĩenda. Kamũraini kau kangĩ nĩ ka 6. Kigo gĩkauga atĩrĩrĩ ngoro yakwa ĩroragĩrĩra Mwathani. Ngoro yakwa ĩroragĩrĩra o Mwathani. Gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩra gũkie. Gũkĩra ũrĩa arangĩri marangagĩra gũkie. Gukie. Uguo niguo ngoro yake yetagirira Ngai. Igathi na mbere kaigate. Eni gukira uria arangiri maroragirira gukie icokerete maita meri. Mwathani arogocwo. Icokerete maita meri. Yes. We ni wetagirira. Tondu riu ndikite kumenya thwiri ya njuru. Iri tumaga tutekirigiriro. Ni kwaga gweterera. Ni kwaga ukiririria. Mwathani arogocwo. Matuko maya ni ndia makanjeri. Ati andu ni magite gweterera. Na if you have hope na nduri na patience hena thina
ici iratwarana ici ciothe ngukuruta muthi iratwarana uguo uguo kamuogo ukorira gike nä kä hunjio kä mwe gä kuä te må tå rä re wa må ndå wothe nä kä hunjio gä kuä te nyåmba yaku nä kiugo gä kuä te wä ra waku gå kirä rä ria na gå thingata na kå rå mia icio no nginya wä ke mwathani ngai arogocwo kuma hau rä nä gå thingata na mahoya na ndohoyaga Njeri niä ndä na kä rä gä rä ro atä nä ngatonga na ndå raruta wä ra niä ndä na kä rä gä rä ro na ndå kä hoyagä ra aca wä ra å cio waku no nginya thä inä wa kä rä gä rä ro no nginya å gä e na kä ndå gä tagwo mahoya mahoya nä megå tå ma å thi kå raihu mahoya nä megå tå ma kä rä gä rä ro kä u gä kamturu mwathani arogocwo nä tondå gukirire gukiriria Njeri nä kä wä riragä ria nä kä wä rä gagä ra tå tikå gä ta mä tambo-inä tondå wa rä rä waici acioneki å rä o kairä tu ndakå rathä ra maå ndå mega ngai onekane na ngai ndakanareke o ä ngä cå gä na andå no mone ta wä ikarire ndå ikarä te no tene tondå ngai nä aroka gwä ka ukwenda ugege ni njirigagirira na ni ndiri ati ni ngagia mo Njeri no ageni ukirege gutuma muturire waku kindu kiu hope na promises shai na kindu gutira vatara patience na ni vatara mahoya muhono kitahoya mundu urerigire na ndahoya ucio ni mukukiro tondu mahoya ni moka maga seal the covenant we mahoya mari ohoyaga ni mo magakweregeria kuri urenda guthi niguo wathani arogocwo tondu riu we ni werigirira ati wira wakwa ni ukwagira no ndungiuga ni ukwagira na ndurahoya no nginya tuhoe mwathani arogocwo ni lazima no nginya tutuike persistence twakwita guthingata muthikeria wakwa andika no nginya wike kindu gitagwo follow up thiini wa kirigiro ni ureka follow up ni ureka kindu gitagwo persistence na guthingata wareke gwika uguo ri he kindu giukaga kindu gitagwo victory uhotani ni wonekaga thiini wa maundu maya ugithoma o Zakaria tuguthomaga kenda muhari wa 15 na 16 Njeri ni ukwiiguira muhari wa 15 kenda muhari wa 15 kam tuthomere tuigure na 16 kiuke giga kiuga atiriri ninge Jehova munene wa ita niwe ukamatige niwe ukamagitira na okay reke tucokerie ro ringi ninge Jehova munene wa ita niwe ukamagitira ninge Jehova munene wa ita niwe ukamagitira na manina nephew eketeshokere na manina nephew na maragirire mahiga ma kiguthathi na maragirire mahiga ma kiguthathi ni kunywa makanywa thakame yao na macoke maroje ta ari difei manyuite indo ni thu igekoro igikuguo ti nywe mwakwa mugikuguo ti mundu wina kirigiro mundu wina kirigiro ni akahotanirwo ni ngai toro mundu wina kirigiro ni akoragwo aregete kindu gitao kuhotwo we akoragwo na faith ati niyo no koko hano mani ndirerigirira guhotana niguo ithe ndugwa Njeri ndakwira ndurite njirigirire ati muthenya munene ngaigira studio na yoka true ari ni tu nawe ya ngeithia ringi nigetha muthikeria wakwa ndi guku mwathani arogocwo we nawe ndiwe ni kigirigiro kiriko urari na kiona ni uragitete ni tondu wa economy uri hana ndiwe uramite uragitete ni tondu wa kumenwo ndiwe kana uragitete ni tondu wa andu gutiga uthi girigiro giaku gituike gia gukinyanira mwathani arogocwo ni kuri kuhotanirwo ni ngai mundu wirigagirira ngai tabaka ni ahotanagirwo
Nĩ tondũ Jesu aratukuĩrĩire. Yes. Nigetha tũhotanĩre. Ema. Kana we ndũnamenya ũguo? Nĩ ndĩramenyire ũndũ ũcio. Na kĩrĩgĩro gitũ nĩ gĩkuire na gĩkarĩhĩrwo thirĩ. Nĩ kuga atĩ no nginya kĩhinge. Tondũ Ngai eriga nĩ ngahingĩria andũ akwa ciĩranĩro ciao. Na nĩ ngamahingĩria kĩrĩkanĩro kĩao. Nĩguo. Mwathani arogocwo. Amen. Njeri no igwĩte turikanie nayo. Tuguthio na mbere tutirikanĩtie na topic ya toni tukwenda gukorwo tukimenya maundu maya mothe thina ihinda inene muno guthii na mbere. Thank you. Kigo kĩgĩa kiuga atĩrĩrĩ turathoma Zakaria 9:17 kaĩ wega wao nĩ mũnene. Kaĩ wega wao nĩ mũnene. Na ningĩ kaĩ ũthaka wao nĩ mũnene. Kaĩ nĩ mũthaka andũ acio merĩgagĩrĩra. Na kĩrĩgĩrĩro nĩguo nĩwe ũkĩmenya kaĩ wega wao nĩ mũnene. Kaĩ wega wao nĩ mũnene acio merĩgagĩrĩra ũ Ngai. Arabu na thaka wao nĩ mũnene. Ndũrakĩona. Na kaĩ ũthaka wao nĩ mũnene acio merĩgagĩrĩra kĩ. Matunda mao nĩ marĩkũ? Kaĩ wao nĩ mũthaka. Nĩyo Aseria andũ a mumo. Nayo ndibei nayo ndibei mũthoni igacirithie airĩtu. Eno akĩiguĩra harĩa ũkĩrĩ. Nĩ ndaigua mũno. Tũthomere maandĩko mau rĩngĩ nĩ ndaigua ta maragũbĩba hau. Tũthome mũthikĩrĩria nĩ ndĩramenya nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ. Gatucoke rĩngĩ mũthikĩrĩria. Zakaria 9:17 kaĩ wega wao nĩ mũnene. Andũ acio merĩgagĩrĩra Ngai-rĩ marĩgana wĩtĩkio marĩgĩkia kũgĩa na ciĩranĩro cia Ngai mahota kũhotanĩrwo nĩ Ngai magena for persistence gũthingata na mahoya. Andũ acio nĩ marĩaga matunda. Kaĩ andũ acio atĩ marĩo kaĩ andũ acio kĩ kaĩ andũ acio nĩ arakaĩ. Nĩ kuga maũndũ mao nĩ mekũmagĩrĩra. Mũthikĩrĩria ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ maũndũ maku nĩ megũkwagĩrĩra. Ndoka gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ndũgũkua ngoro. Mwathani Ngai arogocwo. Matirakua ngoro. Athikĩrĩria aitũ. Mwathani arogocwo. Muthingi TV. Yes. Wo ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ. Kaĩ wĩ mũthaka ĩ. Wĩ mũthaka mũno. Wĩ mũthaka. Kaĩ maũndũ maku nĩ mega ĩ. Yes. Nĩma. Hallelujah. Amen. Taigwe ngano ĩno ngano ũrĩa ĩgoro mũndũ wa Ngai. Ngano. Ona macini ithĩa ngano igoro mũno. Na wewe ngeno wakigwe nĩ ta ndibei. Atĩ yaro nĩ ndibei agĩthacokera rĩngĩ. Cokeria rĩngĩ. Thiĩ na mbere hau. Ngano nĩyo ĩkagacĩria andũ a mumo. Ona gwendo mathomera hau marerwo atĩ kaĩ. Kaĩ wega wao nĩ mũnene. Acio merĩgagĩrĩra Ngai matunda mao acio merĩgagĩrĩra Ngai marĩke kwĩgĩrĩra Ngai rĩ na marega gũthiĩ na maũndũ ma gũkũ thĩ mamenya atĩ matigũthiĩ kwĩ mĩbango ya kando mekwĩrĩgĩrĩra Ngai mamenya nĩ mekũruta wĩra matigũthiĩ kũgĩra mĩthaiga mamenya matigũthiĩ kũgĩra ũgo mamenya matigũthiĩ kũgĩra ũrogi. Kaĩ ũhoro wao nĩ mwega. Kaĩ andũ acio nĩ arathime. Kaĩ andũ acio nĩ arũĩrĩre. Kaĩ andũ acio nĩ ahotanĩre. We wona wetĩkĩra kwĩrĩgĩrĩra Ngai mamũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. Tondũ wanjĩrĩgĩrĩra ota kũnjeterera njenjie raini. Njeri andũ macenjagia raini. Nĩ andũ mekatĩrĩ andũ makomba mbia. Na nĩyo na mbere ya komba nayo mbia rĩ. Nĩyo na mbere ũkorwo nayo yake. Agacenjia. No acenjie. Ũkĩrĩgĩra mũndũ ũcio nĩ egũgũteithia mandangĩgũteithia. Nĩ egũgũteithia. Mwathani arogocwo. No wĩrĩgĩrĩra Ngai. No ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Kristo. Nĩguo. Atĩ ona twatũra mwĩrĩ-inĩ ũyũ Njeri. Yes. Atĩ nĩ tũgatũrania nake. Ta rĩu niĩ ngĩrĩgagĩrĩra. Ona niĩ nĩ njĩrĩgagĩrĩra. Atĩ nĩ ngona Jesũ. Nĩma.
Mwathani arogocu niĩ nĩ njĩrĩgagĩrĩra ndiũĩ we mũhonokia mũthikĩrĩria waku ũmũthĩ kana nĩ wĩrĩgagĩrĩra atĩ nĩ ũgatũrania na Jesũ nĩguo wagĩa ngwatanĩro na Ngai Kai ũhoro waku nĩ mwega arabu ngaiga atĩ Kai nĩ mũthaka na ningĩ Kai ũthaka wao nĩ mũnene na Kai ũthaka wao nĩ mũnene nĩ kuga atĩ Ngai nĩaroka gũtũthakarĩria mũthikĩrĩria wakwa tathikĩrĩria haha wĩra waku rĩu kuma thaa ici ti ũgũthondekwo thakare kĩhiko gĩaku gĩgũthondekwo gĩthakare we mũirĩtu wĩ hau ũgũthondekwo thakare nĩgetha ũkiume ndibei ĩrakĩrwo Mwathani arogocwo nĩ thirĩ wĩ naguo kamaka we Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra gĩe na kĩrĩgĩrĩra na hinya rĩa makire mũndũ ũngĩ akĩwa mũndũ ũngĩ ena thirĩ wake akue Njeri ndĩramakire ti Ngai arĩ mũndũ ũcio akue aca we nĩ waima njĩra ĩrĩgĩrĩra Ngai agakũhe mbia na nĩ ũkahota kũrĩha thirĩ ũcio kirigiriro nĩ ũtonga Kai ũhoro wao nĩ makai Kai ũhoro wao nĩ mwega ngano nĩyo ĩkagacĩria andũ a mumo ngano nĩ ĩkagacĩria andũ a mumo nayo ndibei nĩ ya mũthondekano ĩgacĩrie airĩtu ukuona atĩ hau rĩ au ngũciria nĩ tũrarĩria mũno ndamenya hau nĩtũcokera maita maingĩ ngano nĩyo ĩkagacĩria andũ a mumo mareke gagikinyania no gakĩndĩte mũthenya ũcio Ngai ekate aũkinyanĩria Ngai ahingia mau nĩmo matunda ma mũirĩtu ũrĩa ũgũkirĩrĩria gũthakara kũu nĩ kwa mũndũ ũrĩa ũgũkirĩrĩria na nĩ kwa mũndũ ũrĩa ũgũthingata kĩndũ gĩtagwo kĩrĩgĩrĩro wĩna kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko cigĩrĩ nĩ cia nyina ũmwe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko wĩtĩkio nĩma faith no nginya ũgĩe na wĩtĩkio atĩ ona gwathũka atĩa rũciũ nĩ gũkagĩra ona wathiĩ wahingũra wĩra waku agakwendia gĩa na kĩrĩgĩrĩro rũciũ nĩ gũkagĩra nĩ komaga ndĩa makatũra igua mũndũ aikũra hingire wĩra ndaiga ndĩũhinge niĩ mũhunjia ndũrandeithia gĩa na kĩrĩgĩrĩro no gĩa na mwĩhoko no gĩa na wĩtĩkio atĩ wĩra ũcio nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we mũrwaru tiga kuona gũthira makanĩkana wĩrĩtwo nĩ kanca ĩnayo gĩa na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo tiga gũte kĩrĩgĩrĩro Kai ũhoro wao nĩ mwega acio merĩgagĩra Ngai matikuaga acio merĩgagĩra Ngai nĩ matũraga muoyo thutha wa kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa ũriũkio wa Mwathani Jesũ ma nĩ gũkoragwo na ũhoro wa gũtũra muoyo mwota ũkorwo mwena Mbiru hau thiai na hope Ngai nĩ ekũmũrĩhĩra wota ũkorwo ũrahũrĩrwo nĩ mitandao yothe Tara na iria ingĩ ciothe makorwo ũkagĩria rũcinĩ ta ndubia gĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio no ũkarĩha we mũthikĩrĩria wakwa tathikĩrĩria gũtirĩ thũ njũru ya kĩrĩgĩrĩro ta kĩndũ gĩtagwo gũkua ngoro nĩ twacoka mwena ũyũ ũngĩ thũ nĩ tũkwaragia wega tondũ tũkwaragia maũndũ marĩa matwaranaga rĩu nayo thũ ya kĩrĩgĩrĩro nĩ gũkua ngoro we tiga gũkua ngoro Njeri ngũrie gũkua ngoro na gĩthũngũ nĩ kugate don't die heart kana nĩ kuga atĩ kake nĩ gĩkũyũ translated direct kuma gĩkũyũ gĩthũngũ don't die heart tiga gũkua ngoro mũthikĩrĩria wakwa tiga gũkua ngoro Njeri mwĩre tu tiga gũkua ngoro tondũ andũ makua ngoro rĩrĩa me hakuhĩ gũkinyĩra njata yao kana wĩ mũhunjia nĩ ũkahunjia rĩrĩa hakuhĩ gũkinyĩra njata yaku rĩ wĩ haha ũguo wĩ hakuhĩ kũhutia karũrigi nĩho ũrathiĩ kũhĩngĩrwo ũgakua ngoro tamaka thũ ya kĩrĩgĩrĩro nĩ gũkua ngoro thũ ya mwĩhoko nĩ gũtiganĩria thũ ya wĩtĩkio nĩ gũtiga gwĩtĩkia Mwathani arogocwo mũthikĩrĩria wakwa tiga gũkua ngoro gĩa na wĩtĩkio thũ ĩngĩmenyete ngũrĩ andũ moragaga andũ ngoro wakorwo wĩna kĩrĩgĩrĩro niĩ ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai nĩ akũndwara kũraihu rĩu ti wĩra ũrarutĩra mũndũ niĩ ndĩ na wĩtĩkio nĩ ngũthiĩ kũraihu niĩ ndĩ na wĩtĩkio nĩ ngathiĩ Manju we nĩ ũramenya ũcio ũrera hau nũ na manao Manju
Gwithe. Thikereria wakwa. Ona waigwa dreams are valid. Ne korethu itumaga dreams itige utuga valid. Sikadai. Leu na mundu wina kirigiro he undu ekaga. Leu ninge ni akiraga. Nigetha akage na ihinda riu tukuiguaga thini wa kuri aroma. Riu ria gukindira. Na gukindirika. Yes. Tiga gukua ngoro na ni honda kwa githungu. Ya koria China ati don't die hard. Fuete gukua ki? Don't lose hope. Ati no irage toro. Don't die hard na don't lose hope ti Njeri. Mwathani arogoco. Indo ici ciothe tuma hari ha mugwanja cia matunda hau kai uhoro cio ni mwega kandu acio ni athakai. Yes. Na ile tu twakigwa magwetani ona kadibei hau na hagukenia muno. Warikie gutoria. Yes. Hindi riria ndia kuria matunda riria matunda maya matunda ma happiness. Wow. Gikeno. Gukeneruka ni kuona mwihoko uri uraturaga naguo ni mukinyu. Amen. Niki wirigire mirango iria yothe hingikite ya kugiria kiraniro giaku gikire Ngai aromehingura thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen, amen. Wewe ikarite wi mwaru na nwagite kirigiriro gia gutura muoyo ndakurathira uhone tha ici thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Doesn't matter kana wina mundu thiini wa ICU ndatangatha thiini wa ritwa ria Jesu ugie na kirigiriro gia gutura muoyo. Daudi akaiganie ndigukua no ni gutura muoyo nganage wega wake. Wega wa Ngai. Yes. He andu angenagia muno ati Jehova na ndekereria maita maigano no ndari anehana moko-ini magikuo ko ne gondo igatiriri kirigiro gikoragwo kiho na kirigiro ni gia tene na tene no thina wa kirigiro uria ukaga thutha ni andu gukua ngoro no yondo cio ngenaguo ni uriku guti wakua ngoro na watiga nakena guti na kiririria no nginyi tikirigiro giaku rigate. Yes. Na mahoya matunda ma gikeno ni ukamaria. Wow. Riu ninge ngwire undu mwe Njeri. Andu acio makiragire makona kirigire. Thutha mutheri ni macoka kugia na thayo. Cioneki ciao ni ciakinyanira. Tondu kirigiriro kiao ni giakinyanira. Peace. Yes. Muthikereria wakwa thayo wa Ngai uroikara nawe. Amen. Muthikereria wakwa nyumba yaku irogia na thayo. Amen. Muthikereria wakwa wira waku urogia na thayo. Muthikereria wakwa wa Muthiki TV wira ine kuri urutaga twatangatha kugia na thayo. Amen. Amen. Mwathani arogo. Amen. Njuragia andu aria marutaga wira to ni ndikiri mutungatiri ni mahoyagira kuria marutagira wira tukuhoere makahoya na magetia tha ayo kirehaga kirigiriro ni ukage no igo ni kiroka na kirikaniro kirikano ni kuga restoration gigacokereria ati maundu mare muthingirigagirira. Yes. Kiri isire kirigiro ciakwa ciothe ni ikahinga kindu kiu kiki ni magukungoi indiria werigiro kiririirie. Yes. Njeri ati Jesu no egwika undu Ngai no egwika undu ma kareke kwire mwana witu hende mundu wa muthikiriria wakwa ukenyita ugu ndenyita ma ono karora na andu makiugaga wi muico ukona wi muico no ye undu ungena we wagiru kuruta wira positive niguo kindu kingiru ni Njeri ati ni kuri thina ndungiota kurumia hope we mundu wa kuganiria niguo we mundu wa gukinya muthia gutira makanya riboti rirutetwo ni andu iguru riwe yothia no rikinya kiu kingi ni kuga ati irathimo. Yes. Blessings kukiriria kuma hara twajire pattern ya hope ki hau ni kure coka ukarehe kirathimo. Wow. Ni kire coka gikarehe kuruiriro. Yes. Yes. Tondu we wirigagirira Jehova tondu we wirigagirira Kristo na we ndwendaga gwirigirira mundu ungi na nduigaga kirigiro hari andu mano akuruagirira. Jehova Ngai arokururira muthenya wa muthi Mwathani arogocwo. Undu ucio ungi ni atiriri
ne strengthenaga mood ye kila mundu hinya. Yes. Karuni ni ndia da uriru thimu ngore to ndina kirigiro ati muthenya wa muthi no gakinyana nego na no ugoka na riu gikindu ndiagire ni ndiraga ngai njikira hinya nige guhote go strengthen nurafata gutuika strong. Yes. Ukithoma Athesalonike 2:16 Athesalonike 2 Athesalonike wa keri alright muthikiriria akwa twarana na ithuĩ akeri nĩ tondũ nĩ tũrenda ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro nĩma na nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro thutha wa Kristo kũriũka nĩ tondũ ndanariũka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ arariũkire nĩgetha tũkene arariũkire nĩgetha tũgatũũra nake. Thank you. Athesalonike wa keri 2:16 2:16 kiugo kĩa Ngai gakiuga atĩrĩrĩ na rĩu rĩ mwathani witũ Jesu Kristo we mwene nake Ngai ithe witũ we ũtwendete agatũmĩrĩria na ũmĩrĩru ũrĩa ũtathiraga ona agatũhe kĩrĩgĩrĩro kĩega na andũ na ũndũ wa wega wake rĩ aramũmĩrĩria ngoro arotũma mũikarage mũrutĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko na ciugo iria ciothe njega. Akinya hau ati ũhoro wake aramũmĩrĩria ngoro na arotũma mũikarage mumĩrĩte wega kana mũrũmĩte wega ũhoro-inĩ wa ciĩko na ciugo iria ciothe njega. Sorry. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Nĩ atũmaga kũgĩa na kũrũma. Nĩ atũmaga muthikiriria waku tucoke ro harĩa tuma Job 14:7. Yes. Ati nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Yes. Nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro ati mũtĩ warĩkia gũtemwo no rĩthundũka rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩtiri yaguo ĩrĩiguo mũrukĩ wa tĩri ma no ĩrĩringũka rĩngĩ kĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ĩrĩa kinya Ngai oke ma no rĩgũrĩke kondũ nĩ waigua andũ makiuga mũndũ ũyũ ararĩ mũkinyu mũthia Mwathani arogocwo hene andũ maigaga haiya mũciĩ ũcio ũrarĩ mũkinyu mũthia no andũ maraiga haiya mũndũ ũcio arĩ akuĩ gũbutwo wĩra no ũkona mũndũ ũcio madana kinya mũthia Mwathani arogocwo no ũkorwo na thĩinĩ wa ũhoro wa ũhonokio nĩ ũthiĩte ũgate kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ nĩ wonire hihi ta Ngai aikarire mũno thikũ ici andũ maona Ngai ta aikarire mũno mũndũ akaheciria kũhũra shortcut hatirĩ shortcut thĩinĩ wa kĩrĩgĩrĩro mwana witũ tuturie kĩrĩgĩrĩro na twaturie kĩrĩgĩrĩro nĩ tũkona Ngai kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ mwena wĩtĩkio itiratwarana atĩ wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa matonagwo na maitho nĩguo Bwana asifiwe. Ko nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtĩ ũyũ nĩma nĩ nginyĩte mũthia nĩma ndĩ mũtindi nĩma nĩ ndĩroneka nĩ thirĩte no harĩ ũndũ ũmwe njũĩ mũthikĩrĩria wakwa atĩ mũthenya ũmwe meri yakwa no ĩrĩhutia maĩ na njoke kũiyũka rĩngĩ na njoke gũtũra muoyo nĩguo Njeri gũtira makania marona ũkinyĩte mũthia gũtira makania marona we ndũrĩ ũndũ ũhana kiugo ndĩigua andũ makiuga atĩ nĩ gũte hena kiugo ndĩigua andũ makĩra mũndũ gũtira atĩ we ndũrĩ ũndũ ũhana angaigua angĩ makiuga nĩ bathei no nĩ ngwenda gũkwĩra ndũrĩ bathei we ndũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndarutaga wĩra wa gũtaha mũthanga he kiugo ndaiguaga na kũu rũĩ kũrĩa nĩ ndaita mũthanga na gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ ndaiguaga ngari nĩ kwamire nĩ tũrerwo tũtindĩke he mũciĩ tagwo ndamba twekagĩra ona ndamba nĩ njega mũno mũtũrĩre-inĩ ũkoya kĩrĩgĩrĩro gĩgatuĩka ndamba ũgagĩkĩra harĩa gatagatĩ ka magũrũ ĩkahuria ũkahota gũthiĩ na mbere rĩu ndaiguaga tũkĩrwo kira na tena na udhuda oza mwana mukamba ni ndakenaga muno nĩ kiugo kĩrĩkũ na nĩ ndameraga oza bina mwana wa muka rĩu kana makaiga mwana agĩbeti ona ni ũmũthĩ Njeri na thikĩrĩria ngũmwĩra mwĩkĩre hinya oza bina ndũgakue ngoro aza ndũkinyĩte mũthia na rĩu nĩkĩ kĩratũma tũgĩe na kĩrĩkĩrĩro tondũ Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ tamaka gwĩ kũndũ atũtwaraga it doesn't matter ati kwanyu mwathomire na nĩ mwaremirwo nĩ gũthiĩ na mbere acagia ina kĩrĩgĩrĩro ati mũtĩ no ũrĩringũka rĩngĩ
no thiko icio rakora muci mugima wina madigiri ugecoka kuigwa muci ucio ma ciana icio ni ciaga kirigiriro tondu he mundu wa yajata yao niguo Njeri ukagwo ciana icio ni cingira njohi-ini Ngai tuninire njohi iyo thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai ikira ciana citu kirigiriro ikira ruriri rwitu kirigiriro wow oro tuma mundu igwetangirira ni tondu mundu ni wagite kirigiriro mundu ucio aniyo mare kene niyo mare yagira bata wengura muthuri mwega biu muthuri wa mundu muthuri ungituika wa mundu akomete mutaro na ndareigua niguo Ngai kwanja kwina mbura mamenyerere mwathani ni tondu ni tukumahunjeria kiugo ni magithomo gitia guteithirie no ni atiriri ni kuri na kirigiriro right nima wow oto ukoro we mutumia hau na wari na mucio ugithira ndugate kirigiriro kia mucie ndakurathira muthenya wa muthi Ngai athondeke kiu no korwo ti uguo gwikiri undu ungi mweru ni tondu ni kuri Ngai mucio wa matu-ini kuri Ngai yana kirigiriro amen kiugo kene kiangenyagia ati o Sabina mona kibeti ndiria ndaigua gugu Sabina ndikaga na ukaiguaga ba ekoimera na imera mandingirugama ukaigua mwigiriria nike makamehura na isiko ni ura makeni ni kuga atiriri wakiririria na werigirira Ngai na wagia na gukiririria na wagia na gweterera tondu gweterera ni kindu kingi nima mani ukoiga ni kuri Ngai mucio wa matu-ini wow athikiriria kwi mundu wathire America na ni joine mwathikiriria athikiriria Muthingi a diaspora ugithie ugikora maundu matiahani uria werigagirira ugithie maundu makiagira magicoka magigwa muthikiriria wakwa ndukae gukua ngoro ni kuri na mwihoko Ngai wakwa ndagutuma ku America ndirikana mwari ucio ndirikana muru ucio athire ku maundu makimugite ni tumeterie thayo tumeterie kirigiro kia ugikinyanire na cirano cia Ngai hike thiini wa ritwa ria Jesu Jesus name ene mwe makaga ngithoma oi Ngai gutiri kindu kiuruta kirigiro kingiera thiini wa mundu nivo nuona andu amaroragana riu andu anga makiuganga ni ndu ni ku lose hope once you lose hope nduonaga munene ma mundu rusite hope gerwa tangigera niguo hindire wa murakaria na ni gukuite ngoro niguo ndari na kirigiro mandari gerwa tangikugera mundu ukuite ngoro na mundu tena kirigiriro kuya ndawa kunywa ti wira we muthikiriria witu wa Muthingi TV ukinyite muico no kona wega kuma dawa ndagũtangathĩra atĩ nĩ kũrĩ na gũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩa ũrabatara gwĩka gĩa na hinya na ũgĩe na hope atĩ nĩ gũkwagĩra atĩ nĩ gũgũcenjia wow ndigano tũthiĩte wega Njeri tũthiĩte wega mũno ũngĩ nake agĩkwo hiki mũnene mũno ĩrĩgĩrĩire maũndũ manene mũno thũ ya kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩkinya mũciĩ ũkĩinaina tiga gukua ngoro niguo mutiona watemu ni gukona kirigiro ati ni guthunduka ringi niguo tamaka ni guthunduka ringi niguo Njeri ni turathunduka ringi we baru rwangenagia muno na ndirwendete ndi mwini ni kuga ni njui ni gucia nditha na kirigiro ati muthenya umwe kaina Andikena kirigiro Njeri ati ni ngathi America amen Ane ke werigagirira ni ode na muthikiriria ko ndio werigagirira ati twira u mitambo-ini twira u mitambo-ini atiriri werigagirira ki we hau ukuite ngoro tha ici una wira ndurathi uikarite hau ni tondu ni utete kirigiriro twenda gukwe kirigiro thiini wa kuriuka kwa Jesu Kristo ati arariukire nigetha tugie na muoyo na tugie na guokora arariukire nigetha kirigiro gitu gigatuka gia gukinyanira wa rĩtwa rĩa Jesu amen Njeri we wirigagirira ki wirigagirira githingate mwathani arogocwo ni tondu mbeu yothe no nginya mbekue niguo nigetha emere ringi ngikana uyu guo no nginya mbekue nigetha emere ona he undu ndiciragia guti ateaga ni nyonaga he rwimbo ndigwa rukiinwo ati matuthikire niguo
no matiamenyaga bakirigano tware mbeu ya Ngai nema no maguthike na magani tameko yengisa tameko nina tameko kinyesikiraniro ya kumuisho no ari undu gukwira mundu wa Ngai oza bino naku ona wegia na hinya ona wegia na hinya gia na hinya thini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Ati no ukarugama ati no ukehanda ni tondu mbegu no nginye kue na nikio Kristo aratukuireire acoka arariuka ndari kuri ari akuo niguo uragikua ngoro niki aya metagirira Ngai mahana muti muhande niguo haria ruini mahuti mahuo matihoaga na matitikaga ni mathaa ici ndora Ngai thi ni mamuture thaa ici anga ni muritu anga mutuwe magana maigana no ndi guthira ciana ciaku itiguthira wira waku nduguthira maundu maku matiguthira thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndithi kuici kwina thina. Yes. Gitumi ni giki mundu athukuma magana mau mutu ni bia cigana magana mere ma 50 akaura thukuma cia 50 arafu agatigwa atari onaki ndari onaki ndukae gutekirigiro very soon Ngai ni arekodu niguo ni ndenda kukwira ate ni kuri no ndungi kuri na kigirigiriro thutha uyu wow tondu thutha Jesu gukwena kuriuka ni turagi na kirigiriro ati una ithu twakua ni tukariuka koguo na ni kuga wira ucio waku ukuite ni ukuriuka thutha uyu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Muthingiria wakwa Njeri ucio muriganitie nake hau ati thutha uyu ni kuri na kirigiriro haleluya ni kuri na kirigiriro thutha uyu thutha wa muti gutemwo ni kuri na kirigiriro yani kwena kirigiriro niguo na niĩ nĩ ndĩrerĩgĩrĩra maũndũ manene mũno mwaka ũyũ na wĩtĩkanie nani twĩtĩkie ũndũ ũmwe mwathani arogocwo Njeri nĩũrageria gwĩciria kĩrĩa kĩratũma andũ moragane we nĩngeragia gwĩciria no ngagaja ũgona nĩkĩ gwĩciria nĩ andũ gũkua ngoro na kũona aragĩtũra muoyo wake kwaga kĩrĩgĩrĩro wakona kĩrĩgĩrĩro ni kotha kumenyerera ngoro ya mundu ucio ungi mwathani arogocwo mbegu twarika no nginya mbekue nigethe coke imererike ni kuga atiriri bara ici uragerera ati ni irakinya muthia niguo mathina mau uragerera tondu Kristo ni arakuire na arariuka mano gutura muoyo ringi amen ni ngire hau Daudi tiga njirigagira bururi wa ria mari muoyo ingire kuhoteka muthikiria ndugetikire kuhoteka ni tondu kwina mwihoko amen thutha uyu yes Kwaria metiki mwathani arogocwo amen kirigiriro ni gitwaraga mundu kuraihu niki wirigagira muthikiriria wako niki kiuturite wirigirire wende akona hu uturite wirigirire ni ukagura kia uturite wirigirire ni ugaka na ini ona kio niki kiutage tarahinga ndugakue ngoro acagia na witikio igia na kirigiriro kira kirigiriro gia kwinya kirigiriro no megikagiro hinya naki mahoya na witiki ogena kia kenjereria githire gikinya handu design ikinyitwo ni cia cioneki ikirega guthie na mbere ndugakue ngoro ndukame momore bana ni arogocwo ni tondu ni ukumiaka thiini wa rĩtwa rĩa Jesu amen tamakania kumiaka niguo tamakania kumiriki ona ngĩigua ndĩrakĩigua ngĩteithio nĩ ugaga nĩ ũkenda kũgĩa na mũciĩ mũthaka Ngai agatũma gũkinyanire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũkomborete mĩaka mĩingĩ ndugate kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ ũgaka gwaku gĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩ ũkagĩa gwaku gĩa na kĩrĩgĩrĩro ona nĩ ũgatwara ngari niguo amen hau ha ngari rĩ gia na kirigiriro ni ukagia na muciĩ right gia na kirigiriro ni ugathi bururi wa nja gia na kirigiriro wĩra ũcio waku nĩũkũrũgama amen nake Ngai onama atĩ nĩwe wĩrĩgagĩrĩra na mwĩho wake waku wĩ harĩ we kamaka ũgwĩkĩra maũndũ manene na ũkũma magegania nĩ kũrĩ na mwĩhoko thutha ũyũ weri kuri na mwihoko thutha uyu muthuri uyu ni kuri na mwihoko thutha uyu mutumia uyu ni kuri na mwihoko ni tondu mbegu yarike kuhandwo yakua icoka ikariuka igaciara maita igana he andu hau thiini gacoka hau Njeri
uigwe kiugo ki hau thini wa ibuku riu ria Zakaria. Alright. Yes, he andu iratwira ati andu acio ni makarihwo maita meri. Niguo. Nurahona? Zakaria kenda. Zakaria kenda. Igathi kaiga ati ndio ndite ariu Tunathoma thini wa Zakaria kenda. Tathoma 13. Tukorwo tukithoma muhari wa 13. Kigo kingi gakiuga atiriri. Ni undu ni ndihasirie Juda ta ari uta. Ona Efiraimu. Oh, ndahona please. Muthikeria pole. Coka 12. Coka 12. Kigo gikuga atiriri. Hugukirai kihingo kiria kirumu. Inyue andu othe muhinguriro kigiriro kianyu amu umuthi niguo nguga ati ninga kuriha thina waku maita meri. Right. Wow. Amen. Thutha wa andu acio hore. Yes. Andu acio matai na kirigiro. Andu acio marusite hope. Thutha wa uguo Ngai ni agoka. Amahingirie ciiraniro ciao. Iria merigagirira. Na kamare maita maigana? Maya Mary. Thutha uyu ni au ni harangenia. Thutha uriku? Double portion. Everything is double. Ne double. Yes. Ginya ne nyinire. Ni gukena ni tondu ne da. Ne double. Ne kuga atiri muthikiriria wakwa. Kire giaku kiritwo. Gigucokerio maita maigana? Maya Mary. Tiga gugite mwihoko. Niguo. Egwira mundu ngiakinjira mutungatiri. Ndathibira. Na ndathibira. Kiria ndirona gitira igana. Manduga kuye ngoro. Niguo. Ni tondu karihu maita meri. Ngai ni aroka guturia maita meri. Kuma kiohoini, kuma kwaga gwitikia. Kuma tukoriho maita maigana? Maita meri. Wona twakiririria. Niguo. Njeri kiririria. Ukariho maita maigana? Maita meri. Nduwe uyu niki ukariho maita meri. Muthikiriria wakwa? Yes. Niki giki gitumite ukinye muthiama. Na ari korwo no umenye ni kuri na kirigiriro thutha uyu. Niguo. Thutha wa macio uragirira ni hari undu mweru Ngai areka. Hallelujah. Ni kuri na undu mweru Ngai areka. Yes. Yes. Ona Muthingi TV kuri undu Ngai areka thutha uyu. Wow. Amen. Hallelujah. Amen. Ni kuri undu Ngai egwika thutha uriku? Thutha uyu. Ukithoma Mika 7 mwari wa 7 yugaga atia? Reke tuthome oro. Nigetha tuigua atiriri, nigetha ndugakue ngoro. Niguo. Uturie don't lose hope. Don't lose hope. Ndugagitikira gukua ngoro tondu wagikua ngoro you are dead. Kuaga ngoro akuaga mwiri wothe tondu ndumenyaga ukuriuka uthie naku. Brother mathini wa Mika thomeo yaku kana reke hithuriye no. Mika 7. Alright. Mika 7 muhari wa 7. Kiugo kia Ngai gakiuga atiriri no riri ni hakwa ri ni ndiricũthagĩrĩria o Jehova no riri ni hakwa ri ni ndicũthagĩrĩria o Jehova koguo kirigiro giaku nduri handu hangi urabatara gugitwara kirigiro giaku mwari wa ithe witu na mũrũ wa ithe witu ndurabatara gugitwara handu hangi urabatara gucũthĩrĩria Jehova riu ni ndagukinyia haria tuguthiaga yeni ati ni hakwa ndiricũthagĩrĩria o Jehova. Wow. Mundu zwina kirigiro acũthagĩrĩria Jehova nake Jehova ni okaka mahingiria ciiraniro ciake. Wow. Ngai wa uhonokio wakwa niwe ndiritagirira. Ngai wa uhonokio wakwa niwe ndiritagirira. Niguo. Njeri riu kirigiro gikinyanĩire. Nigikinyanĩire. Mundu zwina kirigiro ri mundu ngitagirira. Tondu riu ri no nginjeterere ni ngukunengere ngiri na ndiri. Na nduri. No Ngai nacio. Niguo. No ukore tari uraigua andu magithĩnĩka ta ici gutina mbia cia kuriha nyumba aceri ona ni amakuma kariha cukuru naki nicio metagirira Jehova acio ta makacire no cio ni ihingaga agathi na mbere kamera the nake Ngai wakwa ni ari gwaga muthikiriria wakwa tiga gukua ngoro ringi ati nake Ngai wakwa ni ari njiguaga. Amen.
Ngai ucio uhonoki wakwa niwe ndirietagirira amen we muhonoki tiga gukua ngoro tiga gukua ngoro tondu ni magucambitie tiga ko lose focus ni tondu ni maretie ciaku tiga ko lose focus ni tondu maundu ni maguthiirira murama aza irigagirira o Jehova cio uhonoki waku ikaigathe wow tuthie na mbere atiriri inyue thu ciakwa atiriri inyue thu ciakwa tigai kungenerera all right yes tigai kungenerera yes ne mundu wina kirigiriro ino ni testimony ni ni ndiraruta testimony no ramiruta ona muthikiririo akwa ruta testimony no akaigathira atiriri inyue thu ciakwa tigai kungenerera ingegwa ndire hingo itegukira ndina kirigiro nditari ukira ndina kirigiro muzi wako no rirugama ndina kirigiro ndathire bururi wa nja na ni gwathukire ndina kirigiro no kuriagira ndina kirigiro Jesu ni akohonia ndina kirigiro hajikarite ndi mukinyu muico no ndina kirigiro ati no kuriagira na ni maita maigana ni maita meri uguo ni Ngai uroiga akaigathe ona hindi ria njikarite ndumaini ona hindi njikarite ndumaini Jehova ni uretaga utheri wakwa hindi ria wona nduma tayoka tondu nduma niyo tukiugire kuria tugukiuga don't die hard wajira ni don't lose hope ona die hard no nduma Woro wa Ngai ni mwega ni sama muno woro wa Ngai ni ndiwendete ni undu wa haria tugithomire thiini wa Zakaria 9:17 ati Ngai ni uhoro mwega ati kani athakai Ngai ni egai ati thu ciakwa tigai kungenerera ni tundu thu niguo ni tumaga mundu ate mwihoko ni tumaga mundu ate kirigiriro ni tondu orithekire niguo ati ona ndagwa akaiga no arika ati ona ndagwa no ndiukira kana tuthome oro ringi atiriri inyue thu ciakwa tigai kungenerera ingigwa ndire hindi itegukira ingigwa ndire hindi itari ukira niguo ndire ndukuiguite mutu watemu niguo ni hari na mwihoko ati no uri kura ringi amen no kirikina bata muno twire nie na ni muti uriku halo niguo no nginya ukorwe muti muthemba mwega no nginya ukorwe muti thamburi munjega mumera tuite mumera mumera uyu urarengwo ungirenga irigo ria mori urirengere haria thi uinuke na uge ni wono hamwene muthenya wa oke wakora harugite mbegu o hau gatagati gako Ngai arotuma uthunduke ringi Ngai arotuma wira waku uthunduke haleluya Ngai arotuma mwiri ucio waku uhone ndugukua gote kona gukorwo ni manjitie kumangura mangithondeka urology uciakwa mutikangenere tondu na ndagwa ndina kirigiriro ati no ndegathia ati no ndiukira ni no ndiukira niguo ati ona hindi iria njikarite ndumaini ri ona hindi iria njikarite ndumaini Jehova arituikaga utheri waku ndina kirigiriro Jehova no arituikaga utheri wakwa ndina kirigiriro Jehova Ngai ni ukuruta thina-ini ucio ndemba mingi niguo uigwa mundu akwa hi murujia ndionire nduma muthenya akimuria ndume yo imire ugene nduma ya mutumania ni gutunywa tunyu yo tunyetwo riu twahoya thiini wa ritwa ria Jesu acio magutunyete Ngai amahe mbia maje kuria thiri uriku ugenake ena kirigiriro na ndikegwire Njeri utie kindu kiuru ta kuiga mwihoko na kirigiriro giaku he mundu niguo he mundu agiguthingaga ano ni mathinga na no Ngai ndaga guthinga Ngai handu ha guguthinga ni gukinyaniria gakinyaniria kirigiro kiu halo turierire muoyo na muoyo no nginya tukaheo niguo na guku thi maita igana riri ti rita igana rimwe ni maita kogo uri urarathimwo kamenya ni maita igana ri thu ciakwa tigai kungenerera niguo tondu ningikorwo ndi ndumaini ndina kirigiriro ati nigo kana nigo njani agatuika utheri wakwa amen igacoka kaigathe ikauga ati tuthie na mbere kamuhariga okay tuthie na
hariga kenda nego kireria mathuguta ma Jehova ezo kana nego guthia atia nigo to ino ikegeranio Njeri tabaige Biblia yothe all right no ikegeranio kirigiriro yes nikiri kigeranio gya kuhituka nigetha uke maundu ma tugire nigo maundu ma wirigagirira nigetha makinyanire kamaka ni kuri kigeranio nigo ugahe ukageranio ka mbere ukaiga agaganza kuria keki ukahituka hendio niguo ukoraga wenda ngiri nduramiaga niguo ni ngona mwihoko na ni ngona kirigiro na witikio thiini wa Ngai wako no gaura wow haya ndenda ngiri 10 ni nyonaga niguo ndenda ngiri 20 ni nyonaga ikene kigeranio we guoka mahinda marito moka mundu uri agakua ngoro pu andu a Ngai ni tutige gukua ngoro niguo andu a Ngai ni tutige gukua ngoro reke iturumie kirigiriro na tugie na kirigiriro ona kia muoyo wa tena mane tugatura na Ngai na nginya guku turi ndu igwe ni turaturiri tigoro witu ni ate acio tukwirigagirira acio tuigite kirigiro haru amwira ate mukarihwo double push maitaiga na rimwe mucoke muongererwo niguo ati mundu ucio arekia kurugwo ahe acino akinyanire kirigiriro we yes hope mundu ucio wina hope thiini wake madakuaga ngoro etikagira rugo atuike kiria Ngai arenda niguo ethengio ni kigo kiu ati arugagwo nginya kinyanire wow tugire ati mbegu no nginya ihandu ikue icoke comoke wow ndugetikire gukua ngoro tondu mau uragerera mano gutubura niguo ndugetikire gukua ngoro ni to no rikinya kuri othiaga ndugetikire muthikiriria ko ni tumwire ndugetikire gukua ngoro to maria wirigagirira mwire magakinya mwire no mari hinga na ututhikiririe muthikiriria wakwa nikio Jesu aratukuire ruo ruru ningumenya kwa muthe tista no ithe tutiagirikio ni na istaira niguo tuguka kumera atiriri ni kuri na kirigiriro thutha uriku wa Easter thutha uyu ri kwina kirigiriro thutha wa muti gutemo ni twiharirio thunduke ringi muti waku ni guthunduka ringi kirathimo giaku ni guthunduka ringi ndugakinye muthia riu nake Mika ni atwira ati nie no riri ni hakwari ni cuthagiriria o Jehova nie ndiuthagiriria Jehova tondu ucio niwe mwihoko ati ndikwihoka icoka ciathi hai Njeri yes muturire niguo mawehoka mundu wathi weri kiga kirigiro giaku hariana mundu no athira no wiga kirigiro thiini wa Kristo tamaka ni guthia haraihu niguo ndia hoya Ngai mahinda maya niguo ngira Ngai ateithia andu ake kumweka ateithia andu ake kugia na kirigiriro right magie na hope tondu onaga tubara tuni ona tubara tunini niguo mundu ucio agacenjia na agacenjia biu na angi makangenia mundu ucio akerigirira Ngai na Ngai akamuririkana mundu ucio kamakaima wega-ini wa Ngai oi mai tuteithie kayaro girira gitikana tumiocenjie niguo ni ahoete wira na ni akuona we ni ukuona wira ndugate mwihoko na ndugate wirigirire ati ni ukuona wira na wona wira nduganatige Ngai tondu na thabari-ini iyo ni kuri hinga ngiciguka kihinga kia mbere wathire ikora mutungatiri niguo no kirira Ngai niguo ni Ngai wona wahe wira ndio ya gicunji kihinga gigoka hau riu warikia gukiamukira mucara wakinya muhuko kigeranio gigegathe kigeranio gigoka nurerigirire kuona wira na nikio ndagerageria gwiciria atiriri twanjie kaundu niki kiratuma andu ingi ndungata cia Ngai na ndigwire mutungatiri agweta wira Rev.Johnson yes nigwetagwo ni aragwetirio uhoro ucio ahunjia mara receive na ndura receive mara command blessings hariwe no itiroka utakina kirigiriro niguo kana ndugure mukiaria uhoro ucio ati niko na ni ndungata cia Ngai jitiria
Ngai ni ate agacigo na nabii no ara twagerie gukomandi kirathimo gitiroka hari hata ina kirigiro era go where there is no vision people perish yes go na akomandi kirathimo ai komandi githiko gutiri andu kirathi ne tokorete mundu urenda kuhita uthio mwire ati ni kuri na tiga kuhita hena muturia tutha kuhita amakagai ari o niki uramwira tondu we ethete akaga akarigo ni ati we muthikiriria wako niguo da cia Ngai hinge muturine wako na we korona kirigiro na kuhingiria na witikire kuhingia uria mwiranire nake niguo kareke na tikuma ja topic ndirikana twi thutha uyu ni kuri na mwihoko niguo thutha uriku uyu ni kuri na mwihoko niguo uthi ni ukinyanagiria ciraniro cia muhonoki na gatuma ikinyane ona ihoya ria mundu muthingu Ngai ni aricokagia kuri andu wona wahenania niguo kirigiro giaku ni kiora niguo mana ni kiora weya ni kiora no gitura wi muthingu Ngai no ari kuhingiria ciraniro right hemo ni rwimbo yekani uri Njeri ciraniro cia Ngai nena mina bago ni dina akire giriro wow kana ora igwa ngiari na besi ukaiga dina ati ciraniro cia Ngai ndire mundu akora mundu uyu ngingoro no kuina ne kuina thank athimu ona ndi gukinya hari wenda ciraniro cia Ngai ni na amina niguo na ciraniro ni citwigite niguo kirigiriro gitu iguru yacio right na ni ndina kirigiro ati ni ngatura na Jesu matuko mako mothe mamu wako wewe muthikiria wako niguo ni kibirigirire hau niguo ndeigu kiuga ati wirigirire maundu mega na mati no guthuka kurathuka asa ni kuri na mwihoko niguo ni kuri na mwihoko ni tondu niturutirwe igongo haria tuguthoma iguru ni wiguire tukianjiriria ndini wa Zakaria ati ni tuguritwo na thakame ya magongona niguo Jesu ni kirathire mutharabai-ini ndietiga hau ono nginya turicoka atukiaragia mamuturire niguo athire mutharabai-ini ni undu uyu muthikiriria wakwa nigetha tuture muoyo arathire mutharabai-ini araima mbirire-ini araima kwari aku arariuka nigetha tugie na mwihoko na nigetha kirigiriro gitu thiini wake nigatukagia kuhika na makagwire uthi na assurance ningamuona Jesu wow na ndi muhoyaga niguo na nie he undu Njeri ngukwira nduganetekere kuona iguru niguo kuona we ungejerie nyingire murango uria njoke nyone nyimeri ningikarire ha alright ndanyita ne kuona na kuingira na guikara thi na kwaria niguo na muthikiriria wako ciraniro cia Ngai ni iriga guhinga muturine wa mundu kana nuruigwa mundu ni nyona mucie ugathira nyona gawira ugathira nyona maundu mega magathira no neke tondu mundu ucio ni ari aguthingata tondu hindi ria gutira we ni gucenjia ndugetikire irathimo igucenjia ndugetikire maundu magucenjia mutini mawina muhoko ati watemu no ririkuka na no ririruka kana kuga Njeri inima ndeto yo ni ama kogo mutwaririe muthikiririo uri ukwite ngoro niguo ije ndari hare muthikiririo uri utete kirigiro tumwiri age na kirigiro gia na kirigiro mwari niguo maduguthira amen gia na kirigiro muru ati maduguthira gia na kirigiro muyuthi ati nduguthira gia na kirigiro ono cio wiritwo ni gufutori niguo turake mwirerigire nde gufutori Ngai ni akumwaririria niguo yini Ngai arokwariria ameni reke tumwire Ngai ni agukwaririria kirigiriro ni kindu kirigia fata thini wa muturire wa mundu ngari ri itoragwo nike ni maguta beturu ona ko ni gukiri content nyingi ona haha ri nditutia thoma content
na ukimundu wina kirigiro muhonoki wina kirigiro ati onakua ni agatura muoyo o hau thini wa job ni raria ati ni kuri hoko ati una thutha wa gukua ni kuri na kuriuka ndiye neke gyaku gikuite ndiye neke gyaku githirite ndiye neke gukinyite muthia tamaka ni kuri na gukinya na kuri na gukinya kuri wathia amen Mwathani arogocwo tutangathiru guthira utangathiru gutura muoyo thini wa ritwa ria Jesu amen ni he undu mwe ndirenda gwekia ati bururi witu ni ukwagira amen nima ni ndi na kirigiro ndikanjeri na kirigiro maundu ni megucenjia ndina kirigiro ni undu wa horo cio ati maundu ni megucenjia tondu riri wate kirigiriro ukuma ugikinya Southern Sudan ukore ninge economy hano ugu ona nikuo kuru gakora nikuo kuru aba gukiriria handu hau nikio tugire no nginyo kiriririe gie na kirigiriro thini wa Kristo niguo mundu ucio na kirigiriro ona guikara atia wirigagiria no kuri hinga muriagira thini wa ritwa ria Jesu gie na kirigiro muthikiriria wakwa gie na mwihoko ati ni gukwagira ni tondu kwina thini wa ritwa ria Jesu yes na tumaririkania atiriri ona ukigia na kirigiro ati kanwa ni kari hinya aya na ati Ngai ni atuheire hinya na wathani kiria watamuka nikio kihingaga aya wakiuraga ngoro-ini yaku ri ndio undu ucio niguo kuhinga au ne haria ngugite mundu no nginya kore positive niguo no nginya kore positive tikwaragia guthira niguo to kuri andu merathagira guthira wirathagira maundu mega amen amen Pakena muno makiria ngwiciria ni gutingira na mahoya nigetha tukihote gukuhe rutha ukiuga kuria tugugikwamukira kuria ukihunjagia no ritukomba ukituhoere aya ni undu mundu uri ugikwite ngoro we mundu wako ukwite ngoro tukirikia gwitikia te no Ngai ndoimite hau ri niguo gwitikia ati ni no kwaga kunyona kamera-ini ino no Ngai unaga muturini wako amen dina mbere na kugina kirigiro dina mbere na kugina mwihoko na ndugacoke thutha amen ngira na witikio amen nditagwo njokere ritwa riakwa ringi nditagwo Rev. Kanyiri awachiko ati unyonire oiga ni umakire muthungu nda mundu ringiro yo ti muthungu arari gikuyo ni Ngai metagwo manage ma Ngai na andu gitigwo kiuria ni tuwicira ngicinite kurathimo ndathimirwo ni Ngai hano ugu aya maitu wajiko Ngai akurathime hari uri ni njue ni aranyona mamikagure Ngai arokurathima we alright tago Rev.Johnson Kanyiri wa wajiko hujagia na kigogona gitagwo Shiro Shiro United Christ of Apostolic Worldwide ikoragwo kuria Kabati na headquarter itu gwitwo handu etagwo John Saga alright bishop wakwa etagwo Bishop Isaac ndakwithia muno dadi na Mrs Bishop Ngai amurathime ni tondu ucio ni wega kuricognize baba niguo tukiujagia kuria wakinya Kabati flyover waicendera saiguru onyite njira ya guthigwetagwo kuria gwi kiganda kire gia gas niguo nugo kokionaga gitagwo Progas utana kinya Progas ni ukuona office ya civil left right uthiite right ni umiona just immediate farafaraini alright kuni kututungataga na kuni ko tugithaithagira Ngai wow na mwoka kuni tugakena thank you njai ku invite thank you niguka ofanga kesha ni jukaga muno aya kesha ni wendete ni nyendete muno seminars maundu macio mothe ni tugukorwo tugiuka he namba ya thimu ni undu wa mundu uri ungenda gukuhura namba yako ya thimu ni 0722 2930 78 kifugu mugwaja igiri mirongo iri na kenda mirongo etatu mugwaja inyanya nduge kuyu kifugu mugwaja igiri kenda ithatu kifugu mugwaja inyanya na ruthio miriro wa Kiingereza ni 0722 2930
78. Thank you so much. Mwikali muno. Asante. Ndigeithie. Ema. Woi. Ndigake wako. Kehuru. Ukirathimo muno ni Ngai nundu wa kunyitirira. Ndoino Ngai yake murathime na twana twakwa tuothe. Na mamu wanjiku na tuciaranire. Niguo. Ndikuoni. Mageithikia Ngai. Mugeithikia inyothe kanitha wa Ngai. Inyothe mugeithikia acirika othe aciro. Handu hothe aruma murathimo muno ni Ngai na aratakwa. Wow. Aingi kwa Kongo kwa Muthanga. Thank you. Andu a matatu othe andu a Thika. Inyuothe murathimu. Ani ndimwendete na muri andu a bata. Thank you so much. Thini wa ritwa ria Jesu. Nitwakena muno na tukinyitanira nawe ngiwa moya kurathimina wike maundu mega. Amen. Tutinogete ni gwita guku no tugwita. Asante Mundu hari na ni agikorwo na ni agikorwo akiamukira kigo kiu ngwcio ni megugwitia maingi na maingi ngetha makoragwo makigo kigo kiu kia Ngai kwa moya kurathime. Amen. Heka ile tutukwenda gutambura muno getagwo Christine kare gatuma tafarire no ikore gikinyanira kwa moya karathime twaga ni gatuma tafarire no ikinyanira na niko ngombete kuria nywe gikuyu Kaya ni Gikuyu twakena muno makiria mwiroreri Ngai bamwe akurathime na thie na mbere na gwika wega mutafarira ya Gwitheria agogwa Muthingi TV tukunyitanagira na Rev. Hani getha tukorwo tukimenya maundu mamwe maingi muno makiria gwiciria we kiroho no wagikorwo gwika muno makiria mutungatiri kana Rev. Ntukumuhe kanya agituhoere ni undu wa we ukwite ngoro kana ona tari mwisho waku ni tutamani muthenya wa Thursday au ko tafarira-ini ya Gwitheria muthenya wa Wednesday muthenya Tuesday ya waro cio nigukena ngenire muno tondu wa mbere no menya mbere gukena ni undu wa kuona ene tuhoithirie na ningucokia ngatho ni undu wa Christine Ngai amurathime na family yao marorathimo ni Ngai na maroturie na marorathimo na family ciao. Amen. Na ndamurathira ni muguthi kuraihu. Amen. Na makiria TV no ya ruka na Muthingi. Yes. Ni muguthi kuraihu. Amen. Ndamutangathira ni muguthi kuraihu. Amen. Ndarathira thikiriria ria magi na maundu mega na maundu mega ni kwenda tuhoe na nigi mwihoya muthi na mbere na guthikagiriria TV no ya Muthingi TV wa mbere ni ndona ni mutigirite Ngai muno no ko nae ni ukwenda gutwara na ugando twarana andu metigirite Ngai na andu amendete Ngai to matikora kioneki giaku nigukenda tukihoe nigetha tukiriki kei tuhoe Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa riaku ni amuru Jesu ni ndakwambara ni ndagucokeria ngatho ni wega ni undu wa mahinda macio Mwathani watuhe makwaria kiugo giaku ni twaria kiugo gia kirigiriro ni twaria ciugo nyingi twaria nginya uhoro wa witikio ni twaria ciugo nyingi Mwathani na riu Jehova Ngai mothe ugoci ni waku Jehova ni twahoera muthikiririo ucio Mwathani utete kirigiriro ni twahoera muthikiririo ucio wagite thayu ni twahoera muciriko ucio muthikiriria na mwiroreri ucio kwite ngoro ucio wira wake uthirite ucio mucie wake uthirite ithe witu mwikire hinya agie na kirigiriro kumwitukira kuriuka kwa murugu Jesu twamwe kugia na hinya nayo kambuni no Mwathani ya Muthingi TV ndamiga moko-ini maku Mwathani fraternity no yothe Mwathani nathi ona CEO Mwathani meke wega mambararie uro maheigwe ta Ngai marokinya kuria matari makinya kuma mwenya wa mwiri wa ritwa ria Jesu twakiiga moko-ini maku Ngai twetikite ni kuri andu honetie twetikite ni kuri andu Mwathani Jehova wa bararitie twetikite ni kuri andu gwika maundu mega thutha uyu nacio marari tiri-ini ati ni umoete ringi thiini wa ritwa ria Ngai the Muriu na Roho Mutheru kuona gwitikia. Amen. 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 Kiumo ya kurathime na gwika wega ni tucemanie muthenya wa rucio tafarira-ini no ya Gwitheria.